nĩ mambia gũkĩrĩo na kila mtu na style yake. Niĩ njeherera, niĩ ndĩ mũrĩu, ndĩtwo nĩ roho, nĩ kwanjata ndekia niĩ nginya ndĩ mũrĩu nĩ roho, niĩ gatigana na niĩ. Nĩ ũgĩkuona andũ gũkũ ũguo makĩnyitĩrwo nĩ roho, o mũndũ arakĩgũa na style yake, mimi sitaki maneno yenu mimi. Na nĩũragĩkĩona andũ aingĩ gũkũ makĩrĩ atumia. Mwĩroreri wakwa, ũũ nĩguo maũndũ magĩgĩikarĩte gũkũ gwa Talented Kenyans TV. O toguo ũrakĩona ũguo nĩguo kũragĩthiĩ na mbere. Ũyũ nĩ kanitha ũmwe ũkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya gũkũ ũguo, na nĩũragĩkĩona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Na ũgĩkĩigua atĩ mũthweri agĩkiugire aliye macho haambiwi tazama, kwani pia wewe unaweza tazama na ukaona mambo yanavyoendelea hapa. Nĩũragĩkĩona ũrĩa pastor ũyũ agĩkĩhoeire andũ gũkũ ũguo na magakĩnyitwo nĩ roho. Na ũgĩkĩrora wega mwĩroreri wakwa nĩ ũgũkĩona atĩ gũkũ nĩ mahinda ma nduma, mahinda ma nduma, na gũkũ nĩ ũtukũ. Nĩũrakĩona atĩ nginya thitima nĩcikĩgwatĩtio, na koguo ũtagũgĩtinda ũgĩciria biũ, nĩũrakĩona atĩ gũkũ nĩ ta kesha magĩũkĩte. Na nĩgũgĩkorwo atĩ kanitha ndĩkĩrĩ njihũru, magĩkĩrĩ kando haha ũguo, na nĩũragĩkĩona sarakasi iria marakĩruta. Nĩũrakĩona mũndũ aregaragaria na rĩake, gũkũ ũguo sarakasi itirathira. Na nĩkĩo ndĩyũragia sarakasi makanitha-inĩ igathira rĩ? Tondũ aya othe magĩkomete gũkũ ũguo nĩ mũndũ agĩkĩnyitĩtwo nĩ roho wake. O mũndũ na roho. Na ngwĩciria anga gũkĩrĩ na andũ special, tondũ nĩũgũkĩona haha hakĩrĩ na kũndũ gũgĩkĩarĩtwo macuka kũrĩa andũ marakĩgũithia, na kũrĩa kũngĩ gũtakĩarĩtwo. Ndigĩkĩũĩ kana aya marakĩigua ũguo gũkĩrĩ andũ special. No ũndũ ũrĩa ngwenda tũkĩrorere mwĩroreri wakwa nĩ atĩ ũrĩa ahunjĩ na mapastors arĩa tũgĩkĩhokete matũtebe wega thĩinĩ wa makanitha maitũ, nĩũragĩkĩona mĩtugo ĩrĩa marakĩruta. Niĩ ndigĩkĩũĩ haku we ũgũkĩona mbica ĩno ĩhana atĩa, na no ũgĩkiuge rĩngĩ nĩmakĩnyitĩtwo nĩ roho, na rĩngĩ o mũndũ agĩũkĩte na thĩna wake. Na nĩũragĩkĩona gũkĩrĩ andũ gũkũ magĩikarĩte kando, marakĩrorera ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. No ũkĩrigwo atĩrĩrĩ, ta aya matakĩnyitĩtwo nĩ roho, kana no mũhaka gũkorwo kwĩna aciriki kana arĩa magũkĩruta wĩira ũrĩa gũkĩhana. Tondũ nĩũgũgĩkĩona wega gũkũ gũkĩrĩ andũ magĩikarĩte thĩ wega starehe, ona hatirĩ roho ũramathĩnia. Hĩndĩ ĩrĩa angĩ makĩrĩ gũkũ thĩ marakĩĩgũithia na kwĩgaragaria. Kũrĩ ona angĩ mameroreire ona matirakĩenyenya, nĩũrakĩmona. Ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Na tũthiĩ na mbere mwĩroreri wakwa, nĩngĩgĩkwĩra na ngĩgĩkũhoe na njĩra ĩmwe ya gĩtĩo mũno, ũgĩtuĩke wa gũkorwo ũgĩ subscribe hau ũguo, na angĩgĩkorwo ndũkĩrĩ ũrakĩhihinya gakengere kau ũrakĩona hau, no ũgĩkĩhihinye na nĩgetha tũgĩtwarane o wega. Na angĩgĩkorwo ũkĩrĩ ona woni waku, ndũkĩrĩ mũgirĩrĩrie no ũgĩtuĩke wa gũkorwo ũgĩ comment hau thĩ, nĩgetha tũkĩone ũrĩa woni waku ũgĩkĩhana. Na rĩu ngwĩciria nĩmagĩkĩrwo makĩrũgame, ngwĩciria after roho gũtuĩka wa gũkorwo akĩmatereba na gũkĩrwo ndathĩ. Na ndigĩkĩũĩ nĩkĩ mũndũ agĩkĩnyitwo nĩ roho no mũhaka agĩkĩgwe thĩ. Ndigĩkĩũĩ, no gũkiuga ndĩrakiuga, tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ angĩnyitwo nĩ roho, either nĩ roho mwega kana nĩ roho mũru, no mũhaka wone akĩgũithia thĩ na akĩgaragaria. Rĩu aya anga magũkĩnyitĩtwo nĩ roho mwega nĩkĩo magũkĩgaragaragia, no nĩ kũrĩ angĩ makĩnyitagwo nĩ roho mũru. Rĩu pastor nĩakĩrĩkia gĩbarũa kĩu gĩa kũmaikĩria maroho, ngwĩciria rĩu nĩakĩmeta haha mbere, nĩgetha magĩgĩthiĩ gĩbindi kĩu kĩngĩ. Ngwĩciria nĩũrakĩonera maũndũ ũrĩa makĩhana gũkũ, na hatikĩrĩ bata wa gũkĩrwo. Nĩmambia kũrĩo nĩ roho,
roho amewakula, ameanza kuwakunywa, nimambia ukĩrĩo na kila mtu na style yake. Ni njeherera ndĩ mũrĩu ndĩtwo nĩ roho, nĩrĩkwa njĩtandekia niĩ nginya ndĩ mũrĩu nĩ roho, niĩ gatigana na niĩ. Nĩ ũkuona andũ gũkũ ũguo makĩnyitirwo nĩ roho, o mũndũ arakĩgwa na style yake, mimi sitaki maneno yenu mimi. Na nĩũragĩkĩona andũ aingĩ gũkũ makĩrĩ atumia. Niĩ ndikiũĩ kuuga atĩa, ndikiũĩ kana nĩ Ngai gĩtiga gũkĩaria kana nĩ atĩa, but ũhoro ũkĩrĩ haha mwĩroreri wakwa, nĩgũkorwo ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Gũkũ mũndũ gũkũ akĩrĩo rita rĩake, athĩo na rita rĩake, kila mtu abebe msalaba wake. Gũkũ marĩirwo kũrĩo, nĩũragĩkĩona gũkũ ũguo, na mũndũ agakĩmũtoria agagĩkoma thĩ. Agagĩtoria agĩkoma thĩ, na gũkĩrĩ na andũ marakĩmarora gũkũ ũguo kana mũndũ nĩakĩgwĩte wega, gũkĩrĩ nao aya matikĩnyitagwo nĩ roho ndigĩkĩũĩ nĩkĩ. Aya makĩnyitagĩrĩra andũ magwa, niĩ ndigagwo roho manyitaga rĩo nao, kana rĩu nĩ arĩa twĩragwo holier than thou, rĩu arĩa harĩa kĩgongona-inĩ biũ, o rĩu makoragwo maihũrĩrĩirwo biũ, o matingĩgwa na matingĩenyenyeka, rĩu acio rĩu nĩo magĩkoragwo harĩa mũhari-inĩ wa mbere, kũhumbĩra atumia na macuka magakĩgwa, o hatirĩ hĩndĩ manyitagwo nĩ roho, na matikĩagaga. Na nĩũrakĩona nginya mũhunjia akĩrĩ na gatambaya agakũigĩrĩra, roho wa kũingĩra wega na no mũhaka ũrĩkĩgũa, nĩũrakona gatambaya kau ũguo. Haya, ũcio nake gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtuĩka wa kũigĩrwo gatambaya kau ũtuĩke atĩ ndũgũkĩgwa kana ndũkũnyitwo nĩ roho, lazima. Ona nginya mũthuri haha ũguo aretua kagumu haha ũguo, ndingĩrĩo ũguo mũreciria, nĩ roho ndũrĩ ũranyingĩra wega niĩ. Nĩũragĩkĩona ũrĩa maũndũ magĩikaire gũkũ ũguo, na tũgĩkenage rĩmwe na tũgakĩroraga maũndũ, nĩgũkorwo niĩ hakwa ingĩgĩtuĩka wa gũkiuga nĩkuona atĩ sarakasi nĩciaingĩhire mũno makanitha-inĩ, sarakasi, tondũ hatirĩ hĩndĩ mũngĩgĩũka kanitha mũgima gũtuĩke kwĩna andũ marakĩnyitwo nĩ roho na angĩ matingĩkĩnyitwo, maikarĩte o nĩ harĩa ũguo kwĩragwo arĩa athaki ta mũbira, ũkona kũrĩ athaki na eroreri, ona woka kanitha-inĩ nĩũrakĩona gũkĩrĩ na arĩa marakĩnyitwo nĩ roho na arĩa marakĩrorera, acio matikĩrĩ na ũndũ wa gũkorwo magĩkĩnyitwo nĩ roho, acio makĩrĩ athingu biũ, acio gũtirĩ ũndũ ũramagia, acio magĩikarĩte thĩ harĩa ũguo. Na koguo kesha ĩno yagĩthirio wega nginya rĩu harĩa yagĩkinyire nĩ haha rĩu, na nĩho ndĩrakĩenda tũtuĩke a gũkorwo tũkĩrorera wega na tũgĩkĩone ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere, nĩgũkorwo atĩrĩrĩ, o toguo ndagĩtuĩka wa gũkorwo ngĩmwĩra nĩ atĩ makanitha maitũ nĩmaingĩhire sarakasi na drama na comedy, ahunjia mokire mũno, walikuja mũno, mokĩte mũno, aingĩ biũ, na comedy wao, kila pastor na comedy wake, na nĩkĩo ũkona maũndũ ta maya maratuĩka gũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa makanitha maitũ. Na ngiuga mũthenya ũngĩ ũguo nĩtũregete gwĩthomera Bibilia citũ, arata akwa, nĩ andũ akwa a Mwathani, tumesahau kabisa, nĩtũriganĩirwo nĩ gũthoma Bible citũ, na reke tũtigane na maũndũ mamwe. Niĩ ndikuona ũrĩa ũngĩtuĩka wa gũka atĩ ũranyitwo nĩ roho, na kwĩna mũndũ ũngĩ ona ũcio ũrakũnyitĩrĩra we ndangĩnyitwo, ona mapasta maya onao matingĩkĩnyitagwo nĩ roho, rĩmwe magakĩgwa thĩ makegaragaria, agakĩmaihũra mũno. Niĩ ndikwaria mũno na ndikuga maũndũ maingĩ, no ngiuga atĩrĩrĩ, tũgĩtuĩke gũkorwo tũkĩmenyerera, tũkorwo tũkĩmenyerera mũno, tondũ maũndũ nĩmathũkire mũno. Rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa ndini ciathiaga na mbere cigĩtongoranagia ũhoro wa gũkorwo tũkĩmatha Kristo,
na gukuhiriria Kristo muno makiria. Riu mundu ni kwihuriria na hake aise urakiuga atia? Nakwambia kila mtu anajitafutia kwa upande wake na kama tukiwa tumefikia hapo sasa, ndio maana nakwambia usipite bila kusubscribe na pia nakusihi tu usipite bila hiyo subscription yako, ni ya muhimu sana na hakuna cost. In fact hatire cost ukorwo kireha kana ona hatire ona ndururu in fact gukorwo subscribe hari ugo na comment ugikiuga kana turagitwara na wega na riu ni twagikiona uria maundu maikihana guku na ni twagikiona uria kuragithii na mbere. Uguo noguo ngukite gukimwira na ngikimwire mugitheme muno maundu maria marahanika tiga gukuagwo rimwe wana. Jisomee maandiko ndukanareke muno maita maingi utuikage ati pastor waku utahoirwo ni pastor waku mahoya macio matikinyeire Ngai. Na nikio wonaga Jesu Kristo ni atwikirire haria mutharabaini na agitutumira Roho Mutheru, na nigetha hindi ciothe tukaragia imwe kwa imwe na Ngai. Tondu hindi tene kwari kuruta magongona, warutaga ng'ondu no mwaka ng'ondu ingiathinjirwo itwo thakame nigetha woherwo mehia. No Kristo oka twina hinya wa gwithaithanirira ithuĩ ene kwi Ngai direct hatari kuhuthira mundu ungi. Tiga kuhe muhunjia mathina maku mothe ukamwe weakness ciaku na ni ukuona riu ahunjia no akura kondo ni wakimona ni aya ni ingi muno, nio makona maroho macio nio mahotaga guthoma muno mohoro makiria ma roho maria makiri thiini wa andu, na makirikia nimukionaga riu kuria magicokaga kurongoreria mathutha wa maundu macio mothe, na hatikiri hindu gicabu Ngai no safu saitani, hatiri hindi, lazima uweze kubaki upande mmoja. Na riu ngwikinyia hau uguo na ngikwire ati tunginyaria tugatuika uguo tugicemania ringi nguhariririe maundu mangi mega na maria marathi na mbere makihanikaga thiini wa matu wa makanitha maitu, thiini wa aini aitu, thiini wa andu othe na muno nginya ma celebrity aitu aria ona muno makiria meigimainie na mwena wa Ngai no matikaga kuringana na uria kwagirire kana uria kwagirwo ni gwikwo. Na koguo ndigukuiga muno nyende gugutiga na ngutige na kiugo giki ati thii na wega ona kana tigwo na wega itingikigire ringi tugakionana muthenya wa rucio, na koguo o nginya riria ringi tugatuika gukorwo tugicemania. Shalom, shalom, shalom.